Ngumo ya kaunti ya Nyandarua yumanaga na ũrĩmi wa waru wa cangi ũrĩa ũrĩagwo ituri itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. No thĩna kũrĩ arĩmi a waru kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ matirĩ mahota kwamũkĩra marĩhi mega harĩ waru ũrĩa makoragwo makĩrĩma. Itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mũrĩmi, atongoria a kaunti ĩno nĩ manyitanĩire na kwambĩrĩria kambuni ya ũgũri wa waru ya Midlands mwena wa Njabini na arĩ mũrĩmi one umithio, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire thutha wa cira wa mũgũnda gũkorwo ũkĩgũmĩra kĩganda gĩkĩ. Kĩganda gĩkĩ gĩakĩtwo na mbeca nyingĩ mũno tondũ gĩciakĩtwo na about 2 billion kwĩna tondũ nĩ kambuni is a limited no gĩakĩrwo mũgũnda wa thirikari, gĩakĩtwo mũgũnda wa thirikari. Mũgũnda ũcio wa thirikari no, no, settlement fund nĩ mendeirie kambuni ĩtagwo Midland. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arĩmi a waru kaunti-inĩ ya Nyandarua, kĩganda gĩkĩ nĩ gĩateithĩtie arĩmi na njĩra nene nĩ amu kĩarĩ na ũhoti wa kũgũra mũigana mũnene wa waru harĩ o mũthenya. Tũtigũtinda tũgĩthiĩ tũhingũrĩrwo Midland, andũ mambĩrĩrie kwendia waru iganda iria ciĩkuo, tondũ akorwo gĩkĩ nĩ kĩganda rĩ, kamũira kĩu kĩngĩ gĩakĩtwo rĩ, gĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra na twambĩrĩrie gũteithĩka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waru, mũrĩmi wa waru agateithĩka endia waru, atige kwendia waru ĩ raw, add value. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩagũraga waru na ciringi 50 harĩ o kiro, gĩacoka gĩgaciongerera ikĩro na gũthondeka indo itiganĩte cia kwendio guothe bũrũri-inĩ. Mũgũnda ũyũ witũ nĩ ĩka 25 na he ũngĩ harĩa wakabirwo kuma harĩ guo nĩ ĩka 51. Ũrĩa 51 ndũhũthagĩrwo nakĩ, no ũrĩa watinirio ũgĩakwo kĩganda nĩguo tũraga ũrehete siasa, na tũkuga kĩganda gĩkĩ gĩkomete ti ũndũ wa mũingĩ wa Nyandarua, nĩ ũndũ wa siasa cia andũ erĩ, atĩ kũrora kana nĩ private kana nĩ public. Ithuĩ tũhana andũ a Nyandarua tũtikwenda kũigua ndeto icio. Mwĩhoko wa mũrĩmi o wothe wa waru kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ rĩmwe kĩganda gĩkĩ nĩ gĩkariũka na riri wa waru ũcokererie kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.